ni waki wa demu ya Karimenu gicigo ini kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo county ini ya Kiambu uria unyitite thinga gicunje gia keri gikiambiriria waki uyu wiregereirwo kuhuthira ciringi bilioni 24 kuria kimanjika gia ciringi bilioni 1 kihuthikite kuri handu matanyiheire 228 aria mabire guthamio mugundaini wao ando agicigo giki ni makenereire waki uyu amwao makiuga ni mahotete kwiyukiriria na biashara itiganite iria mahingurire riria wira wambiriirie imwe ciacio ari kurugira aria makaga demu ino tondu kuma hindi yayokire ndonire ni wega njige wira uyu wa hoteli na ni ukoretwo githie wega ndingiuga ni muru tondu ni ndugagira andu aria marutaga wira guku ano tutwarithanitie wega oho ni maugite ni maiganiire no ria uhetwo kandarathi wakini uyu kuona mbeu njithi kuma matura maria marigiceirie nio mahetwo wira wa gwaka undu uria maugite ni marumbuitio na njira nene no twende makome na translator ye ko tukirutia ni wira uguo ri to ringi hundu angikwira urege kunyitwo uria arakwira ni tugunikite tondu ungirora haria uria mundu aikaraga haria mbere tigwo aikarite ndaikaini no uria ni ndaikaraga tigwo jikarite triste he to maundu jikite mucie kakuraga froti handu at least ni ona he to maundu ikangite kuma hinda ndokire guku ni rutite mwaka umwe guku handu ini Hakameme TV ni twari akwa ni Wambui wa Njuguna